Rĩrĩ nĩ itura rĩa Mũtuate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Gũkũ no riũa na huho irathamaka, rĩrĩ mĩgũnda ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩgethwo kũguna mahiũ hamwe na andũ. Mĩgũnda yahandĩtwo mbembe yũmĩte na mĩmera ĩyo ĩkomera mĩgũnda-inĩ, kĩonereria atĩ gũtirĩ mbura ĩrĩga ica ikuhĩ na metungumania ma arĩmi matinagĩa na maciaro. Gĩcigo ũmbunge kĩa Bũrũri mbica ihana o ta ĩno, mĩmera ya mĩraa nayo yũmĩte ĩkomagara, mĩciĩ yarĩ na mahiũ ĩtigĩtwo ĩtarĩ kĩndũ thutha wa ng'aragu kuoyana na kũng'ethera aikari ona kũrĩa kuonekaga ta kũrĩ bũthi mũingĩ wa irio na maĩ. Garissa, Tharaka na mpaka kuelekea Ukambani yameathirika kwa njia ambayo malisho hakuna, na kwa sababu hakuna malisho, wafugaji wengi katika hizo counties jirani wameelekeza mifugo yao huku Meru, ambayo inaonekana ni kama bado iko na kijani kibichi kidogo. Mĩciĩ 66,783 nĩ ĩrabatara ũteithio wa irio nĩguo gũtangĩkĩra andũ 400,698 arĩa marabatara ũteithio wa naihenya. Utakuta jamii ambazo zimeathirika sana, watu ambao wako emaciated, severely malnutrited wako ndani ya jamii. Kwa hivyo kile ambacho tumefanya kupitia kwa Red Cross kama lead agency na mashirika mengine na wafanyakazi wa serikali wote wa county na wa national government waende mashinani kwa identify kila familia na kila mtu hali zao vile zilivyo, kisha waorodheshe in priority form. Tukipata chakula cha mtu mmoja tupatie nani? Tukipata chakula cha watu 10 tupatie nani? Commissioner wa kaunti no Frederick Dunga oigĩte ciana kuma rũgongo rwa kaunti ya Meru nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru, na rĩu mĩhang'o ya ũheani wa irio ĩroretio mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. Kaunti ya Meru yamũkĩrĩte ikundi 4 cia andũ a wendi mwega iria iratambia ũheani wa irio kaunti-inĩ ĩyo, na marahoya ikundi ingĩ kwĩyumĩria kũnyitanĩra mũrigo-inĩ ũyũ. Na kwa kaunti-inĩ ya Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku nĩ atavanĩtie mũcemanio wa hinahi gũthũrima hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩno na kwaria mĩtaratara ya kũng'ethanĩra nayo. Lenku oigĩte kaunti yake ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthara mĩoyo na andũ hamwe na mahiũ rĩrĩa arutwo mathukuru-inĩ na makĩria ma bamĩrĩ 60,000 ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na ũteithio wa irio. Sasa tumefika katika alarm stage kwamba hatua za dharura zinastahili kuchukuliwa ili sio kuokoa tu maisha ya mifugo, lakini sasa ni maisha ya binadamu. Na tuko hapa kama serikali ya county, maofisa mnaoona hapa na pia baadhi ya washikadau marafiki ya county hii. Kaunti-inĩ ya Samburu, aikari a Maralal makaire thirikari kũmakinyĩria ũteithio wa irio na maĩ, makiuga ithima cia maĩ nĩ ihukĩte na rĩu marerora mahiũ magĩkua nĩ wagi wa maĩ na nyeki. Nataka Samburu saidia sisi tafadhali, njaa imezidi, unga bado hajashuka, saidia sisi tafadhali, nataka msaidishi tafadhali kwa hii Samburu. Tuna ng'ombe imeisha na njaa, watoto wamekosa kuenda shule, tunakaa tu nyumbani, hakuna kenye tunafanya, sisi tunaumia sana na njaa. Na kwa kaunti ya Narok, kĩrĩro kĩa aikari magĩtia ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari no gĩkĩ. Maji yanakosekana, mtu ananunua ati kifumbuo moja majani ndiye anapatia ng'ombe moja, na ng'ombe anataka aipate 7. Hiyo ng'ombe sasa haiwezi uswa. Ng'ombe 30,000 anauswa 15,000 tu peke yake. Aikari no matetetio nĩ ciĩko cia ũici kuongerereka nĩ ũndũ wa aikari gũikara o ũguo gũtarĩ ũndũ mareka metereire ũteithio wa irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.